Andu andu beli twi hamwe. Riu mathuiti ri. Ritwa riaku official ni ririku? Tiga riu mathuiti na tiga yang Mbugua. Joseph Mbugua. Joseph Mbugua, wow. Jenny. Okay. Jenny, your mom? Ali oku? Gafiria. Ekore Gafiria. Mwikiraga nao. Gafiria. So. Be. Ui. Ukaro to eba kweli. Riu Mbugua ri. Thaici wina miaka igana? Twerofu. Video no ya trend muno ndikane kumya trend niki ndimwire yathiuruka. Yani riri ni gusambazo. Yani igite viral. Kuga yathiuruka riu kiwa teke nyita. Wa mwira guthiruka hota guthiruka nake ha ma. Na video kaka Mbugua andu ingi makirorera ri. Kari tu ndirona wi munene. Munini. Kari ta miaka igana mihituku? 5. Miaka 5 mihituku? Acha. No wakoete. Bari muthuri ucio agĩũragia nĩkĩ? Ugo na ndumu. Akorithio kirira kana akorithio gikate? Kirira. Niki gĩakuriragia niki kwa thiite nigetha uke ukiriraga? Birthday. Ta tutaririe. Niĩ ndaiguire ta hau hena birthday. Ngĩthiĩ. Tũgĩthiĩ na ihĩĩ ingĩ. Tũgĩthiĩ. Rĩu nĩ ha mwathiĩte hau? Kũu Gabiria. Ndathiĩ rĩ. Ikara thĩ. Mũtumia ũngĩ agĩũka. We ũmona wĩna gĩko. Niĩ ngĩthiĩ hau nja kahiga-inĩ ngĩtinĩ ngĩikara thĩ. Rĩu rĩngĩ agĩũka akĩnjũria nĩkĩ? Ngĩmwĩra nĩ birthday nĩ ndaingatwo. Rĩu rĩ waingatirwo nĩkĩ birthday na kaĩ ĩndĩ athiaga ciana? Tondũ ndarĩ na gĩko. Oi, ndwarĩ na nguo ngĩkĩra theru. Birthday no wathiĩ rĩ. Nĩ wetĩtwo kana nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga kwĩna birthday handũ agathiĩ? Ũrĩa mũndũ aiguaga. Yarĩ yao. Ndigĩririkana. Rĩu rĩ waingatwo nĩ nyina wa kana? Akwĩra winũke wĩna gĩko. Oi. Na rĩu nĩkĩ gĩakũmakirie mũno nginya ũkĩigua biũ nĩ ũkũrĩra tondũ birthday tu he indo cingĩaga birthday ikorwo itira make sense. Ndiaheirwo. Kĩ? Keki na mathĩti. Ndũheirwo makeki na mathwiti? Nĩkĩ gĩkĩ kĩarĩ birthday-inĩ ĩyo? Tiga makeki na mathwiti. Soda. Cai. Rĩu we icio ndwacionaga ũguo? Makwĩma ũkĩigua ũru. Mũthuri ũyũ ũcemanirie nawe ũkinyĩte mũciĩ kana wĩ barabara-inĩ? Mũthuri ũcemanirie nawe wĩ barabara-inĩ kana wĩko? Handũ kahiga-inĩ barabara. Ũkĩrĩra i? Warĩraga atĩa? Warĩra hanini tũmenye. Ũkĩmwĩra atĩa? Agĩkũria atĩa? Karĩ kĩ ũrarĩra? Nawe ũgĩcokia? Nĩ birthday-inĩ ndaingatwo. Arabu? Wona kĩ? Ndona mathĩti na makeki ngai. Tanĩrĩra ũrĩa wamũcokeirie. Ndona na mathĩti na makeki ngai. Rĩu rĩ finally agĩgĩkua mũthuri ũcio nĩ wakuire ka video kana agĩkuoya ka video cirage atĩa? Niĩ rĩ ndiũĩ nũ wanjoire. Kari ka out of fun kana endaga tuo ndĩrarigirwo atĩrĩrĩ ga video gake nĩgetha gathiũrũrũke ũguo wothe rĩ nĩ akoyaga akĩmenya atĩ mũthenya ũmwe nĩ gagagũteithia. Tondũ nginya ndariganĩirwo. Wakinyĩte hĩndĩ ĩyo warĩ nĩ ũingĩte cukuru? Natharĩ. Warĩ natharĩ? Kana kau nĩ kanini we. Wĩ 5? Wĩ class 5? Ingĩrĩ 7. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Gũcokera. Wacokerire nĩkĩ? Nĩ gĩatũmire ũcokere? Kana ũrĩa mũndũ ekoraga nĩ acokerire? Ũtiga kũrĩa na rĩrĩ na kĩongo ũgetĩkia. Rĩu rĩ ga video nĩ gakĩonekana. Mathwiti macio kuma hĩndĩ ĩyo ya birthday ĩyo rĩ wĩga nĩ mĩaka 5. Hau gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 5 ndũnekorwo ũkĩrĩa mathwiti na makeki handũ? Ndũrĩeterwo nginya birthday ĩngĩ? Rĩu rĩ andũ aya monaga video na magũcerera kwanyu rĩ magũkorire ũgĩka atĩa? Nĩ magũkorire ũgĩcirĩria ũhoro wa video kau? Ka ũrĩ nĩ wariganĩrwo ũhoro wako? Ndariganĩirwo.
Magukorire wiko? Ndi ku nyumba. Magikwira atia? Tukane njoe ka video kau. Mera atia? Mwira nini. Tu ni kwimenya wika nini? Ukiri muge we. Ni kwimenya wika nini? Alafu magikwira atia? Makijira atiri. No, mwira nini. Ndirira na rore microphone. Kijoria no. Yo. Mwira nini. Mwira nini. Kijulia we niwe mathwiti. Mwira kidehera. Aikureha mathwiti na kikingi. Fira na nguo. Mwithikiri. Na ni kureherwo keki? Okay. Niko twarire muthikiri riu. Gukari. Riu ri thiini wa muturire waku wendaga gwatuika ki? Wendaga gwatuika ki? Pilot. Ni urona kione kiu ni gigukinyanira. Angikorwo mathwiti ni monekana makeki ri. Apart from mathwiti na makeki gukinyanira ri. Na ni njui ona undu ucio ni uguo ni ukimenya tukinyanira turi muthoma na tu. No gutwitira birthday murianire makeki macio. Ndimetaga. Ni metaga. Uthoma. Ucio wa kuingatire ri. No amuheire. Oye. No muririkane. Good. Wene arakomenya. Wega ciana itingĩririkana no riu ucio wa kuingatire umenye no arakwirorera nginya ugi succeed umuthi uyu niguo. Na maisha maku ri apart from gutwika pilot yo watwira ri. Ni njui gukire na arimu maguthomithagia. Uthomagira cukuru riko? Dubeli. Na ni urecirire kuingira uhoro-ini wa uini. Etiguo? Uini naguo ni undu tuire weciritie ni ukaina kana ni undu ni gwikora urekorire? Gwikora. Kurathire atia? Thuria yo haha uramona haha. Na ndirira kurora mic. Ajira urenda atia tondu ka video kau gaku no karute rwimbo. Ndamwira tukirute basi. Kire thina. Wega hatire thina kuringana na uguo wona. Oiga riu hatire undu ngiru ni turute rwimbo. No ni guteithĩrĩria gukwandĩkĩra tondũ horo igi gũkĩandĩka rwimbo ndũkĩrĩ wandĩka. Ni kundeithĩrĩria. Producer nowe ũrakũrutĩire rwimbo rũu? Okay. Muthuri ucio Dimples ni amwona hakuhi. Atwire ure kurathire. No oke haha. Agitutariria gitwire 1 2 3. Yes. Mr. How are you? I'm very fine. Kwana atia? Ndi mwega biũ nie. Twire rĩtwa rĩaku? Njĩtagwo Steven. Ngamenyekana wega biũ ta Stefano Focus. Stefano Focus. Ndio kambuni yakwa ĩtagwo Focus Music Records iko harĩa Kasarani ya nyĩmbo. Wow. Rĩu rĩ ũyũ wa mũruta naku? Mwanake ũyũ ndona ka video kau rĩ nĩ ndendire kũmenya atĩrĩrĩ apart from kũreherwo thwiti nyingĩ na makeki rĩ tũngĩmũteithia nĩ atĩ ũngĩgĩteithĩka. Rĩu nĩguo ndaciririe ngĩona haha hena opportunity ya gũthondekera mwanake ũyũ rĩtwa na kũmũthondekera mũtũrĩre. To celeb mũingĩ ũtarĩ mbeca ndũĩ ũcio ũkoragwo ningĩ no mwana mũnini. Na no mwana mũnini na future yake ĩkĩrĩ o nene. Nĩ arabatara link ĩngĩtũma gĩthomo gĩake gĩkinyanĩre ũrĩa endaga. Yes. Rĩu nĩho ndathire tũgĩcemania nake ngĩthiĩ ngĩaria na Showe tũmaikaraga no Showe na ngĩthiĩ ngĩaria na nginya atatawe na tũgĩkĩiguithania atĩrĩ nĩ tũgũthondeka rwĩmbo na twathondeka rwĩmbo rũu tũrũ market nĩgetha nginya rũkĩmũteithie rĩrĩ maũndũ-inĩ make ma cukuru gũthoma na maũndũ macio. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũgathĩkĩte ya gũtigĩrĩra rwĩmbo rũu nĩ rwamũteithia na nĩ ekũhota kuona kanyamũ kumana na rwĩmbo rũu? Twĩkĩte ũguo tũtimuoete ta mbũgua tumuoete ta artist. No ngĩthiĩ woe artist mũnene ũke ũmũsign under a label rungu rwa kambuni ũmũsign akoragwo nĩ artist wako nĩ mũini wako studio ĩyo. Ũguo nĩguo twĩkĩte. Studio ĩyo itũ ĩtagwo Focus rĩ ĩmuoete ĩkamũsign artist nĩ kuga atĩrĩrĩ rwĩmbo ruothe rũrĩ producer rwake rũriumaga kũu Focus na rũrĩa andĩkagwo kũringana na mĩtaratara ya kũu Focus na maũndũ make marethiaga kũringana na mĩtaratara yaku ya Focus Music. Rĩu tũkarũ market tũka make sure hena percentage yake
akuona ta muini o ta muini uri ongi utakwenda kumenya kana ni mwana munini kana ni mundu mugima. Okay. Egukinya atia kana ureciria atia gwiciria ati no urute rwimbo out of video? Wewe muini we mwenyewe? Nie ni nyinaga. No ni nyambite guikara witagwo guikarira giti gia thutha hanini nigetha nyambe ndindike aini taya na nyambe thondeke kambuni ya mbere kura kure. No hari oro uguo ri talent yo kana kiheo kiu Ngai ahete gia kwandika rwimbo ri kiu nikio huthirite kumikua rwimbo ni rumira na ngarwandika kwamberia kiambiriria nginya mwisho rwimbo ru rwandikitwo ni Stefano na rugacoka rugagithondekwo nginya video na mauta macio. Riu mauta macio uguo ri ukorwo Ngai ahete iheo icio nimo maratuma hote gukorwo ngithondeka rwimbo ta ru na gumutrain nginya kuina tondu wendera ndareciria kundu angina na nturekira nginya mutaratara wake wa guthie cukuru guthomera kuina. Wow. Ingiuga we creative gwiciria ndinahitia. Thank you muno tondu